Kwabatira gwa thogora wa muturire kuhutitie maundu maingi maria marahatika muturire wa mundu na njira imwe kana iria ingi. Ndereti ya ica ikuhi ni mibira ya kuonana kimwiri kana condom iria yambatiirio thogora. Ndereti ino itumurite mawoni ngurani gatagati ka muingi aria marauga thogora wacio ndurahutika. Ringana na uria guikaraite mibira ya gwikenia ya kuonana kimwiri ni igite goro tondu mibira ire rumaga 50 riu irakinya ciringi 70 ire rumaga igana irakinya 150. No nyende thirikari ike uria wothe ngihota tondu ikiru no hoti iyongerere mibira kuria mathibitari-ini nigetha igakorwo ya available ati no thie kuna ngona tondu ndire handu rathite gwathi wakora ndrona ukaigwa kuria kungi na kungi ugakora gutire mibira ya gwikenia kana condoms ni ciagia goro muno mundu athie agurane kana ethe mundu wake uria magekaraga nake permanently no agatrastaga. Gucenjia gwa thogora ucio niguo gutumurite hau ya kwambatira kwa ngirafu ya mirimo iria yumanaga na kuonana kimwiri. Na thirikari cia thirikari ciothe magiri ku provide mibira iyo nigetha mirimu ino iratamba infections cithiethe. Na hii ikiongezwa kumaanisha kuna watu wenye hawatatumia na magonjwa atenda juu. Endia mibira yao marauga mwaka uyu nirio thogora wacio wambatire na gikiro kinene. Thogora urahaica muno tondu ungiririkana hau gathutha-ini he hindi bei ikurukite muno nginya ni ciakinyaga igatuika free ni cia misusagwo muno kwanja ni ciana ni andu aya nini irika riri rinini na muno makiria wathuthuria muno ni ciana ici ciumite thukuru. Riu ona prices ungiona ikiuka kuhaica ni it's just a method of controlling. Stanley Ngara ni umwe wa Kenya aria matabanagia kambeni ya kuhinyiriria andu kuhuthira mibira niguo gwithemana na mirimu ta HIV. Na tha ici KRA ni makiingira bedroom gwitu tondu condom ni yakiingira mekundu guothe na niturakimaigua na no tukumiriria tutikagwatani germs ya mukingo tondu dawa cia mukingo mweri umwe dawa ya mukingo mweri umwe ni 20,000 Kenya shillings. Mundu uri wina mukingo aheo thirikari tumagira 20,000 na nona condom ni ciringi ona ringi 50 kana igana ni tugeri ku balance uhoro wa maisha tutikae gutherema germs ya mukingo. Ngara kana uria wikaine ta King of Condoms ndagaga kundu kuri na magongona marehete muingi hamwe na turacemania nake tauni-ini ya Naivasha kiumira mahenya-ini ma safari rari na onake ni igwite uritu uyu. Mwaka ucio urathirire irumaga ni kurai condoms cia kibau kurari condoms cia 50 ni rirari goro muno ni ciringi ta 500. Riu ni ciambatirite muno bure igoti irokire na andu ma import condom igakorwo taxed so highly. Hamwe na uguo arauga kuri no nyihu wa mibira ino kuma gwi thirikari na honge itiganite iria iheaga bururi no na kundu kwa muingi ta cioro na mawabici gutire na mibira ino. Na tha ici thirikari ingihota kugura only 150 million condom na riu twina shortage ya 300 million condoms na tax ni yabatite iguru muno ona ndore matureheaga condom cia bure ta AHF matiotete kurehe mibira kuma 2019. Ona thogora uyu kiambatagira muingi urorio wihuge na kwigitira na mirimu iria yumanaga na kuonana kimwiri. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.